Matongoretio nĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro batoni ya ODM nĩ ĩkinyĩtie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Magarini kaunti ya Kilifi kuha mũingĩ ũgacagũra Harrison Garama Kombe ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa ODM. Tuna nafasi sasa ya kuonyesha Kenya nzima, huu tuko nao ni mtihani wa kuonyesha Kenya nzima kwamba sisi tukiwaambia nyinyi wananchi wetu tunataka huyu, mnapigia huyu, si ndio? Ndio. Ile serikali ile nyingine, hey, watu wanazunguka wa DCP. Nionyesheni mtu mmoja wa pwani hapo katikati. Mmoja. Kwa ODM na kwa serikali ya kitaifa tuko na Joe, tuko na Kingi, tuko na Mvurya. Maugite mundu no Garama amu ena ugi wa utongoria na makiria umenyo wa uria angirehe uthii wa na mbere matura ma Magarini kuhitukira thirikari ya uiguano. Kina mama wenzangu, nataka nisikie sauti yenu. Haya maneno mnayasikia na kuyazingatia? Kesho kutwa kura kwa nani? Moritie muingi ndugathikiriria aria marahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu na ciama ingĩ makiuga gĩtaro gĩkĩ utongoria nĩ wa ODM no ndũngĩnengerwo mũng'ethanĩro. Nataka mufungue bongo, muwe na busara, kwa sababu siasa ya kesho upangwa leo. Tumeelewana? Siasa ya kesho upangwa lini? Leo. So we want to be able kuwa katika nafasi ya kuambia wenzetu tumewasaidia miaka nenda miaka rudi, mtusaidie sisi. Nakuo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Malava kaunti ya Kakamega batoni ya kĩama kĩa UDA ĩtongoretio nĩ mũteithĩrĩria wa President Farouk Kibet makiuga ũthii wa na mbere ũgũkinyanĩrio mwena ũcio wona macagũra David Ndakwa ũrĩa ũrarirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA mwena ũcio. Mimi nashukuru kwa sababu mimi naona barabara inatengenezwa, maji iletwa hapa, stima iwekwe kwa manyumba, hii town ikae sawa sawa. Hii ni sehemu ya Vitago. Vitago wanakaanga hapa. Watu ya Malava wanakaanga hapa. Mtapigia Ndakwa. Moretie mũingĩ ona gwatabanio mĩcemanio ĩhana atĩa matigathikĩrĩria arĩa marang'ethanĩra nao magacagũra Ndakwa amu e thirikari-inĩ nĩ ũhũthũ kũmateithia na kũrehe ũthii wa na mbere. Watu wanasema wako na mkutano mkubwa, tunaambia karibuni sana. Watu ya Malava si wajinga, wanajua Ndakwa. Wanajua Ndakwa si Ndakwa. Hebu nione mkono ya Ndakwa hapa, niangalie kwa mkono. Wamama wajane mpo? Wamama wajane mpo? Mimi ndio bwana yenu. Lakini mnihakikishie kwamba koti yenye niliweka kwa nyumba yenu hiyo moja, hakuna mwingine amekuja kuweka. Ngeri for Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.